Karibu sana kirathi ni gya karo kinyugomora ino ni tafarira ore gya this is me haria tukure hagira ngano shiadu matiga nite negedha otorea guiraga igagwe kira muoyo onani diwa gete inegeke ni jiguwa ga maudu maigita odurele oralia waragia kirea oi no uge dhikiriria ni umudhoma ga kaudukeru kwa guo nye na wetuwe haha negedha tuigwe kaudukeru na muga ni vito wa omothe aretuwa Kate Murugi. Kate Murugi ni umwe wado aria maumete guku furorine magadhi furori wa Saudi Arabia negedha makoroma gicaria muturire ungi kana muturire mwegega tondu mundu akiuma guku nigetha atige maundu maria meguku akoragwo agithie kuraya nigetha acaria wagiriru Kate ni agutuheru gendoro ria athire bururi ucio no gugikinya hando ati thithino yake iria hihi atumaga guku bururi ni nigetha akorwo akigirwo wega kuri hando hahingicanire na agikora kuri andu a family yao matahotire kumuigira wega kiria akoretwo akienda kuigira ta muthithu no Kate ni mudu e gorone ne muno aratwira maumothe ni akorirwa kirekera aria mamugereirio horoini ucio na rinjira ine ya guthie kuria kothi iria erutire Saudi Arabia irenda kumutwara ngodo Kate ni murugi woma wa keki na ni aratwira ni ari page haria Facebook macio mothe ni akorwa gitwira nigetha wagi aka birthday ririkana go promote Kate etigo reke tuigire thini wa ndereti omothe ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura thengio muno Kate ni undu wa gwitikira guka karibu sana asanti sana ni meshukuru ni tugenda ambiriria na marito maku twirenyararie no yaciarirwo ku na arereirwo ku na hihi kana ni brothers na sisters. Thank you so much Karo ni tondu waku njita haha show-ini yaku nigetha ndiiturire na hote kwaria njitagwo Catherine Murugi wa Murugi njiarirwo kuria Nyandarwa andu hetagwo Kipipili Demi na county iyo ni sub county yeah. Okay. Na ruri ni njiaranirwo na iretu mugwanja na ngaciaranirwo na anake atatu. Wow. Eh, my family nene wega. Mwathe Christmas. Wako kohana wega. No gutondekirwo hema tutigaragira. Tutigaragira nyumba. Yeah. Au mundu kana twana twake. Mundu na twana twake twana. Ugwo ni wega. Family nene ni njaga kite tigo. Thanko ni njaga. Eh, ni ucereto mwana wa kaigana. Ni ru jarito ndu mwana wa kenda. Kogo ru thutha wako hena kamwetu. Yeah. Okay. Riu kitire dreda to the director rugano rwaku roria wathire bururi wa Saudi Arabia no tutana kinyaho ni ngienda utwire hihi mbere yo ri wadutaga wira uriko guku bururi ni na nireciria ririko kana ubokire agiku introduce hari uhoro wa guthie kuruta wira bururi ni wa Saudi Arabia. Ndarikirie high school 2009 ngiuka Nairobi kwa my sister akeni host my sister mukuru kungira riu twaikarite kuu ri hakigia mundu eragwo wendagwo oe muiretu wa wira haria Nyamakima kwendia indo cia thitima na mafriji uguo kazi ni yako la wali munene ni wenda atwaraga no na riu ni ndikanini ni ndarikia cukuru ndi munini koguo riu ndatwaraga kazi ni yako athie oyo ucio ni mukuru ni ari umutumia already kukinya hau ri mundu ra wali umwandike ri augire kwandikani na nona ni ndi ndarikia high school ona I did ya umite so mimi nikapata job ya kwanza hapo ona itethete wira ona itariki ona itari dia digest it ati guikara riu maisha maja ke uguo ya ndu hau ni honda rutire wira miaka o iri kuma ku Nyamakima ni Nyamakima hai mundu si mwega muno wanyandikite hau metagwo Mama Hope na Baba Hope wow yeah ngikara nao miaka iri almost miaka iri na nuthu ngiuma kuu 2012 ri ngiona wira bado ndana ruta wira ngina hoteli yetagwo Chomazone restaurant ndikarudi ya hari ugo NSIS hau ngiruta hau naho I think mwaka na nuthu ngiuma 2013 mweri wa mugwanja-ini hau sasa hapo nilikuwa nimesave nilikuwa nataka sasa kuji kuingira business ni ndeciragia horo wa kwendia nguo cia mitumba na kina kii lakini si kuanza ndari ukaire tu kanini raha mbeca ciari nyingi ni tondu akorikitie tu form 4 na niwona mawira merekero manirio ri wina kanyamu na ni handu mundu ahotaga gusave tondu riu hindi yo ndaikaraga moko-ini ma my sister koguo ndia huthagira indo ciakwa muno yeye ndi alikuwa ananisimamia yeah airetu ngitwacamanitie kuu ri kuu Chomazone airetu eri friends ciakwa metagwo Susan na Angel tugitigira wira hamwe na tugeamba guthie Mombasa yani kuria maisha ri wawe na tofesha tugeamba guthie gucera Mombasa mwiretu umwe ucio gwito Angel
kazi ni yake ni atwaranaga Saudi. Akimwira Angel hen handu harendwo muiritu na niekite catering. Riu nake ahenirio ni ucio kazi ni yake akiru urendwo thie hoteli tondu ni wikite wira wa hoteli. Akikuga ah ni sawa yona ndigukiruta wira ungi gukwirekethie. Agicoka muiritu ucio akimwira atiriri yona ndina chance ya iritu ucio arata kutoni ya muire ndina arata kwa na gukumomba sari no muke muthinyu othe. Alafu ndio kou bado choma zoni ni dadhi ya driving. Ndekia driving. Ndekia driving. Ndekia driving. Wow. Na kureke ya kosi ya giva ongere ile? Kano driving ya driving na computer. Riu computer hiyo yali kedo. Eni. Toivu za kutekita computer. Computer dure odoi. Neguo. Na baithe computer ni mbura agoa riu. Mawira maike. Kogo ni dekete computer na driving. Hidyo daikaraka 44. Githurai 44 na ni hodadho umeire ishiyo. Leo nani ngira muiritu ucio atiriri ni ndi driver akinjira aho we ona wi mwega ni uguthio heo wira wa kudra wa kudra ivu ciana tondu ciana cia arabu ri toiritu tutikuwago ni arume yani school bus cia city driver gwo no ni maheni riu hindio ni kuheni ni kwenta iso kigitikia ni ma na tukianjia process tukirona koro tutiri na birth certificate na kira kindu ici cirabatarania passport ri tukuero free tuiguite uguo tugigikena iu ni ngikira muciari muiritu uri abendari na hinya muno ku convince aciari ake tonona ni kazi ni yao uratwarana uguo ni mamenyage moko ini mega uyu nginake Susan ri agithie bado akira mamu wao nao magitikira ni kwira my dad ri akirega arafu o hede o bado ningi jikite to modu tuinge muno ndari kana my dad ni andihire kirathi kia DJ ama DJ haya ndio wekate ni jikite DJ ni jo go spin fio wow ekire hidari kana te ndio ndiganiro hanini yathiaga mieri itatu okay na ndekite mieri ere na ndio ete territory ya usani ndehitaga DJ setup actually ra kwa ndu ma njita tha icio go setup ndehitaga DJ setup Ni ngia thukire. Ndako. Thank God. Ni dani kana ndekite kirathi kiu na my dad kwanza ni gatume endetie. Akandumira. Haya no baba wanyu ari mundu open wega na muturire. Ari open. Kwani akurihire nginya o DJ ri. Ni atwiraga. Angikorwo ni guthoma. Thoma fio kabange ndia nguo ngurihire ona angikorwo ndigakorwo na kindu. Ya, mi hiso rest in peace. Ni atwiraga muno. Na nona twari ciana nyingi na ni kuri marimaga ni kugeria ni ndakite u DJ riu ngina ngahutiria muiritu uyu uhoro wa u DJ akanjira ona kuri no uthio heagwo mapati kiki riu gutwira uria gukoro kwina maisha ni kuomoka ni kuomoka riu igweta ni uthio kuomokera majuri ona ukariganirwo ni tumaundu turia tungiure cira gikwambia guko niguo atukiuga riu ni guthie ngiaria na my dad akiugo horo cio ndekwenda nyabendikie kirathi dia kire guku ona sister ciakwa mari against horo cio muno no my mom ni asaida na nini ajiraga ni sawa yo koroni rona ni kwega ri thietu so ikafika mahali tugithie mucie na iritu aya ratakwa riu nigetha tuiguithie my dad ngimirona aya ni marathie na kazini yake ni uratwara na kugu gukuru gwikwega my dad agigitikira kiuga ni sawa ni sawa ni sawa blessings we githie na maundu makwagirire riu niguo twakibangiirwo thabari gutwarwo Nyayo House guthie na kuma medical na kina ki but tulikaa tugietera mieri almost hakuhio mieri ina tutari turathi na process ya na gikinya ni guthie ona tweritwo ni muiritu ucio kuria tuguthie tugutwarwo area imwe riu ni kuria ndirecord driver turicokaga tugaikara kuri kumwe uyu nake athie kuria athie hoteli wira ri aricokaga ku unake ungi kuria athie wira ri aricokaga ku koguo turikoragwo hamwe hamwe lakini ka happen ucio injo ni wabire guthie mbere na kindu mweri umwe nake Susan agithie ni ndamutwarire airport I think ndamutwarire ku Wednesday na ni ngifuata guthie ona Saturday ndacire gitwathi na kou ni tukuonana hatukuonana tukiamba kuranu uguo no riu nona account ciito cia kiria social media cikiria cia active kogo yani ni ukubatara ungibatara mundu ni guthi kumwetha na kou ringi ugakora ucio ndagire na data we ungire wifi ndari tani ndagire ti ugutumira thimu wakinya uguo ndakinya uguo ndagire ti ugutumira na riu ha airport ni to ni juwa mundu ni anego contract 21 airo
hauri hauni ho danirirwo contract yakwa na ngigwa kwamba kurira ngigwa kwamba kugwathi tondu ndakorire yandikitwo housekeeping woi na kwanza ona tuki henio tuthiri nderitwo mucharo ria ndiriri hagwo na kuria ri wa driving ri ni over 40,000 kogwo ru ngiona hau hena mbeca njega twakinya airport ri niguo twaneirwo maratathi guthoma ni housekeeping na yokaga 800 SR icio ni Kenyan money ne hidio mbeca yacenjagio na thimuno yacenjagio na 18 na ici ni thiete wega ume hakuhi 30 kogwo yokaga ki around giri 16-17 hau gona citiakinyite 20 hau niho mundu ambaga kumakaria ukirigwo ni atia no ukiona no guthietu ukona ni guthie tondu no na guko ni indo ni taruta ni nyumba yakwa ndakoretwo ndedi indo ciothe iria cia hotire kuinuka muciri ngine na cigithie ndia ndahotire kuheana ringi heana but iria cia ri nyingi ni kwendia ndedi wendirie ngetha ciehere arafu ri tukiuma guko ri twahenetio ati wathie na kuu ugukora fegi ya family bank ndari na fegi ya Equity kogwe kibidi hingure family bank yes ati nigetha ndathie na kuu ngaikia mbeca direct na ndahingurite a fixed account ya 2 years kufika huko hakuna hata bank gutiri maundu maria mothe weragirwa yani urathi ugakora ni magaruru ni mugaru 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 kogwo riu ukamba gutukanirwo meciri-ini ukarigwa atiriri riu ni kwambia ngwambia gwiciria kwanjia weru tondu riu uria wothe ndireciritie ri gutiri kindu ta kiu so kufika huko ikakuwa ni mambo ingine tofauti sana ya na riu ri wathie ri watwaro riu wira wa nyumba riu wathie wa introduce ore uria wakwamukira nu na wabiriria wira uriko twakinyire kuu King Khalid kwetagwa King Khalid International Airport Riyadh niyo capital city ya Saudi Arabia tukikija kuu mundu akagayokanio ringi ugakora we ni ugwetereirwo ni mundu uci waku agakuoya na reke ngwire karo andu ni mathiaga kuu ndigere atwathire nayo yes twauma guku tugithie Ethiopia Addis Ababa nigetha twe Ethiopia ni ndigeyo ihurite airitu aguthiwira ke Africans aguthiwira atheri yani ngina mureuri atiriri katwacoka Kenya tondu guku riu urona to kila mundu yes no ni undu ni airu no riu ukiuma guku ri mutiragithi murengi tondu ringi kwina andu angi athungu na kina ki but mukifika Addis Ababa sasa ile ya kwenda direct huko murengi riu ni horo na reality muri aingi fio kuria muramba kuigwo waiting ni kundu kiharo kinene fio mukome kuguo mweterere ndege yanyu kinye time kai andu ni mathiaga ku muno muno ogwetha ni arama no yani kinoka chiru ku tuika depressed ukeria thire ngo ndire igua ka ndathie maju ukona muhirio tuyirio kogwo ti chance dona ti opportunity dona yani ni kindu kindu tu gya kawaida tagirirwa andu mathie ndaikio na ku hau ni hori ari ti ya bagia uko hit lakini tukafika huko mundu ucio ura waria nyandike ri akiuga haria nguthie yandi nyingirio ngari riu kuria nguthie arafu bururi ucio ni munene urekora urathie na ngari more than 12 hours na wi kuu tu ni bururi munene muno it's a big country tondu riu ta riu haria ndaigirwo ndakinyire kuu Riyadh-ri ndabatie guthie kundu gwetagwo Majima Majima kuu ndathie riu uria ndacokire kurealize thutha-ini ri ndathire kwa mwari wa mudusi wakwa tondu niwe wi hakuhi na Riyadh tondu riu kabiri wakwa ri etagwo kabiri riu mudusi uria uku sponsorete kuma guko kabiri wakwa ari kundu gwitagwo Maka Maka kuri riu ithira muri enyewe rikoragwo riu dauma Riyadh guthie nginya kuu Majima gwiciria ni twathire na more than 6 hours ni handu haraya fi tugithie kuu ngithie ngikora kwina muiritu mweru riu nona ndakuo riu ndiki kogwo yangiothe ni tutiganire gutiri uramenya uri ungikuria thire kuria thire sure ngikora kwina muiritu mukenya mukost yetagwo Miriam okuku wandiketo kuri kwa muiri riu ku kwa mwari yes uria wabite kunjiga nigetha riu ramadhani gikinye tuthie Maka ithuothe hamwe na nigetha uyu akorwa nyonia tumaundu tu tunini tunini he wakireo na bahati ndari na bahati tondu ucio nanio wakinyumiririe nguru ndakorire nake ena mieri ta 5 ku kugo ni amenyamenyete tumaundu riu ona ndaririo ni aya ari kiafu ni anjiraga na githweri ya tukaka huko mieri ere uguo I think ni mweri na nuthu tugithie Maka ramadhani ikuhiririe ndathiete mweri wena that is 2014 okay date 28 mweri wena
tukiuma ko umweri weta ndatu weta no hau guo ramadhani ikiambia tugithie ngina maka huku ni kuo ndathire riu base area yakwa ko ni kuonio mavira ni kuonio uri uri ikaraga ni kuigua ruga ni kuigua ruga uramiere wona utekumerewa ndiji karaga ndigie ndaritwa tiriri arafu ndamera jeta gwa kathirini ri matingihota gutamukaritwa kathirini andu acio ni ndoro magagweta ati ndoro karaki majiriote ndireta gwa kathirini ndireta gwa Fatuma aya Fatuma matiwe gutaura no eh matingihota ri kathirini kwa Fatuma ni ri oraithi Gigeto Fatuma na ngikihana Fatuma biyo tondu ndekiraga tunyamu tu twa kuyoha guko guo biyo na gikuo kira ihundu ngio no ngina rara rwa kuguru rĩu makĩnjĩra muthenya umwe atĩrĩrĩ rĩu twathiĩ kũu maka guko ngĩ ndiatũmagwo mũno tondu ona kwĩna mũirĩtu wakwa koguo rĩu niĩ ndamũnyitagĩrĩra hanini kana rĩngĩ akanjĩra ndĩmũhe kĩndũ rĩu kũrĩa makĩnjĩra muthenya umwe Fatuma GB asal yani Fatuma rehe uke oh asal ne uke asal ne uke GB ne rehe uri nie deciririe ndero Fatuma rehe Hassan kwarina kwarina mundu wathambagia kuunja tetako Hassan no wathire kugira eh kwarire kita Hassan Hassan tali nureto ni mama Rĩu Hassan ejuragia atiriri nguthi atia na ni atumia tondu kou ri athuri na atumia oh matitukanaga kimera sha la la mama gultalo no eto ngioka etigerete guka gukinya uguo gucuthia ri matire na mbaya tondu no nginya mone mehumbiranitie ni atumia ene maru barite akiragia keraba eskida niki ogure kowo Rĩu ngĩrigwo atĩ ndĩrorio kĩrĩu mũirĩtu ũcio nĩ gwĩtirwo agĩũka rĩu Hassan nĩ ora rĩrĩa ũkona atumia acio nĩ manji kwĩhitha tondũ matiĩhumbĩranĩtie akĩũrio atĩrĩrĩ twera ũyũ nĩkĩĩ tũkugaga akĩnjũria kwanyu ũmembi wa njĩ manjĩra GB Hassan niĩ ndakĩgĩra Hassan Asalti Hassan nĩ ũke ũke nĩ Asali No atuma atumia na mono wa mutwe. Nita atuma atumia na mono wa mutwe. Ni mugiro. Mono mono ni mugiro kuhu. Muthuri ũngĩkuona mutumia wene. Kikitha wa maruga uwa pole pole. Hagekinya handu rĩu ngĩmĩmenya tondu rĩu thaa ici niĩ nĩnjaragia wega biũ. Ĩĩ nginya ndĩraigua ũrĩa ũrathiĩ. Nĩkĩo biũ. Rĩu nĩ ndĩkĩaragia biũ kĩarabu thũ nĩ kĩrakĩriganĩra tondu ona no. Time no ĩrathiĩ. Haya rĩu kuhu warutire ihinda rĩigana atĩa Kate nĩgetha rĩu ũtwĩre ũrĩa wambĩrĩirie. Iria kuhota gusave mbeca ciaku kuu ri ndarutire guku ndaikarite mweri na nuthuri ndiarihagwo tondu mundu athie ri hindi iyo ri thaa ici ti mandatory hindi iyo kwari ati no nginya urutwo meri itatu nigetha wanji kurihwo wa ya uikare iyo itatu utakune waremwo ni kuruta ucokio waremwo ni kuruta ucokio ofici na ndukarihwo kindu Oh my. Koguo rĩu niĩ ndetereirio mĩeri yakwa ĩtatũ ĩthire na rĩu tondũ nĩ ndaikarĩte mweri ũmwe na nuthu kũu mweri ũngĩ ũmwe na nuthu wathirarĩ rĩu hau nĩho ndanekĩrĩirwo mbeca ciakwa cia mbere ona ti kũneo ndandĩkire marĩtwa ma maici my relative ũrĩa ndatũmagĩra mbeca ngĩandĩkĩrwo rĩtwa rĩake tondũ ndiendaga kũhũthĩra aciari akwa nona aciari akwa nĩ akũrũ Aningĩ mĩhang'o ya gũthiĩ na gũkũ rĩu ningĩ nĩ ũkũrigwo atĩ rĩngĩ aya maigua kairĩtu ka nyina David nĩ karathire mũrĩmo rĩ ningĩ no wone maũndũ rĩngĩ meciria nĩ aratũmĩrwo mbeca kũguo no abuatwo agĩthiĩ kĩrĩa so ndahũthagĩra rĩu mũndũ ũrĩa warĩ gũkũ Nairobi hakuhĩ na mabengi na mũndũ rĩu nona ndangĩkĩmenyeka raithi mũno but still a relative a very close relative ngĩkĩandĩka marĩtwa make na namba yake ya kĩbandĩ na namba cia thimũ magĩthiĩ magĩtũma mbeca ici cia mĩeri ĩyo ĩtatũ rĩ 800 times 3 nĩ 24 ngĩmera matũme ngiri igĩrĩ ndigwona magana mana nĩgetha ndĩgũrĩre rĩngĩ tũchĩini ndonaga tũ gold kũu tũkĩendio koguo nĩ ndĩriragĩria mũno koguo in Kenyan money rĩ iria watigwo nacio nĩ cigana na iria ciatũmwo na gũkũ nĩ cigana ngiri igĩrĩ in Kenyan money rĩ nĩ ndĩwa times 18 yoka kĩ 36 ya 36 na kũrĩa ndatigwo na magana mana icio nĩ around ngiri ikũmi kana ngiri kenda hau okay ya koguo ngĩtũma ngiuga ngiri icio 36 rĩ
my dad anegerwo besha ndamwirite anegerwo ngiri 25 agure ngombe tondu niende da kumuonia yani uria onaga ni ururi wakwa guthire ndendaga yani at least one to matudo onokorwo kiambiririaini no ne ndira tikuru uria eciragia kiuga ndi kwina umithio kwina umithio giugane yo kwishiria ni aneiro ndire shua tondu actually ona ndia kikorire my dad kogu tutia hotire kwaria ni ona maundu macio ni mariganira ndariri kana thai shugo tondu oguo urajuria kiuria kiu koguo ngiuga jigirwo anegerwo 25 ishi gishi kwa kauntini na riu ni hari na ingi cia iguru iguru kuriko na zingine ngimwira shigano na ri woe ni undu wa guthie na kou na ki na ki. So that was my first salary. Na by the time uradika ritwa ria mudu uri okugira bia umwihokete na ngoro yaku yothe. Ndimwihokete na ngoro yakwa yothe. Arafu nuna ndatigite ndahi ngoro account yoko ya family. Riu ndamwirite iyo ni fixed na ngimunegera gina account number. Koguo riu we no besha ukunjikiri ukanjikiria rithiti ya deposit. Yes. Na ngitumirwo rita riu ria mbere iria cia mbere cia igiro. Gishoka tugikaranga kou na ando cecio makianjia kurehe thina yani kuheagwo mawira extra ni urendo thi ugathambie ngari ni urendo kithu no ugithambie ngari no ni ndara kama waigeha kare ya ndirane yo kuringana ure ndari na maiciria ngiuma guku ri ni ngiambi kuona haha ri haha tiho na tondu ni ndaingiraga kanetini hanini ka wifi ka koroke open ngaingira riria ndi free ngona uria rigi kurerwo gukunja grupu icio ni ndakoreto ndaratwo ndi guku no wigire grupu cia andu aria mena ku so ni ndonaga andu ni mateithagia mundu kuma uikoro ni urahinyiririka muno niguo e Kenyans aria already maikarite ku na ni mateithanagia ni mateithanagia muno muno wow na ni wega uguo to ni andu ngitwana na makiria thina marigitwo makuma atia ni guteithanagio ungikoro unginyitana na mu Kenya no mwire hari uri ni urathinika gutiri mundu ngikurekereria ni manyitaga mundu guko torona ni ndanyitirwo guko ngiona ni hema hena gacira ngiheo namba ya mwiritu mwena ngimwira nie ri ndiragerera maya na maya ai wirona ni wingihite ai urakoma tha inyanya ugokira 11 tha inyanya cietuko ugokira 11 cia kiroko hindi iyo urokira urathii kuhata compound compound cio cikoragwo cinene na ciothe ni tiles tiles wathii kuhata kuu guothe uhate kuu guothe uthambie ucaine na rege ugothambia nginya kuunja ugothambia nginya kuunja na miberethi na mai ni maingi biu koguo riu urathii uhurite mai uguo ugacoka ugatindika na kinyo kiria gitindikaga mai nikaona hii kazi ni ngumu na ni mingi na ndi wiki na nona na no warugaga ni muno acha kwari na wakuruga ucio wetagwo Hassan ari mu mari ya Indonesia ni ari na mutumia wake riu mutumia niwe warugaga Hassan nake ari shaba boy ni mari na kamugunda kuumaka ni kwa atheragia riu we ni gutheria watheragia nie ni gutheria arafu nyumba iyo ku mucio ucio ri anake akou mahikania matihamaga maikaraga kou koguo ringi ukoraga makite nyumba gorofa ta ithathatu mwanake uria munini biu akaheo iguru ucio ngi ucio ngi ucio ngi riu na nyina ikaraga thi koguo gwikora uraruta wira nyumba icio ciothe okoo ringi ni umwe wina muiritu wa wira ri murigayanagio we ukarutira acio eri ucio ngi akarutira acio ngi eri na riu kuria ari ngiona wira ucio ni waingiha muno na ni waritoha niguo so ngiaria na muiritu uria nie ni ngwenda kuuma akinjira riu kou uri maka gukari athi urendo makiri ya ngiri ithatu cia ku ngiri ithatu cia ku ri times 18 ni makiri ya ngiri 60 cia Kenya ui ukari gukuruta ku ema na hindi o mushara uria wonete no magana mari ya mana thiu thaici ni ninire ngina mweri ungi matiri maretikira kundiha ni maregaga manjiraga turakune mbeca cia kingamera gitumei muci makanjiretera cikinye mieri itatu ici tumwo ci hamwe ningi yugiona haha ri maji akugaga mushara majigire makenjikunjira ati mahingurire account kou I majigire ukiambia gusenso tu nyani ndo dana igwa ndo mairi to ni wahingurirwa account ndagutike ndo gikaje gutiri kindu kane yo uingiragio ndegetu ugakora gutiri kindu uma na kioku ngiona haha no uguo maji akuzoea ri inaweza kuwa shida koguo ngiaria na mwiritu ri ngimwira ni ndiri ura no reke njethe mbeca thungiri ithatu ni hinya kuona Kenyans ya kimatwaraga marori kou ri ni makuaga andu arume ni mateithagia andu kura ukama connect thio kamwira derefore ya we area ya maka kwina muiritu
arate serwo kou kwaguo ngikoro no ngie na chance ya kumenya hari ari ringi muri tucio gutumira location uguthie na kirori giaku yes aingire ku kirori ni kiu na ni ukohota kumageti ni ukohota kumageti tondu ngie mekaga atiriri ugithie gutetaka taka maratathi maya mairu mohaga taka taka ri takataka ciumagio nja kogu riu ugwikira ringi nguo ciaku kiratathi ni kiu meciria ni takataka wa ugunia athie gute nawe mukoro na mwaritie na mundu waku kogu egukorwa gwetereire hau so ikorogo a very risky tondu ngenyito tondu kundu kuingi kuihurite CCTV gina farai-ini ona ingi manyitagwo guo ringi riu mundu uria no apakire rori kunene oe taxi oke nayo akue nayo coke taxi we ri mutwara na mundu ucio taxi akorwo ni mundu ni foreigna waja ura elewa yani uria iri tu mageragira yes no ni ndare mirwo ni kuro guo wekire atia ure ndaorire twa mwiritu wa kuu ri mwanake wa kuu sorry anake akou mahikania ri mwiritu akuhiriri kuheo mwana thiku ta 21 before ainukagio kuinyina mwiritu ndaciaragira kuria hikite never uinukagio kuria kumuciari wake muciari wake agaikara thiku I think 41 ama 31 riu akashoka kuu kwoguo ni kwari na mwiritu umwe wari muhiku kuu na ni ari hakuhi kuheo mwana akoretwa thii kui mamu wa oriathi riu gukizweka no nginya tuthie tukanywe cai kuu nigetha tumukue tucoke nake maka niu hau niho ndaririre nje bahati njugaga ni ngai na nguo ciaku no hatira kuma nacio ndaumire nacio riu kuu ngioka nacio guku ria thiku hakuhiria thiku ria riu ndakite rita ria mbere kwi mwiritu ria muswahili kuria ngukwirite kwa mwari wa mutumia uria riu kuu niku tukire kwamba guikara ngina na mami wao nigetha tuhote guthie riathi na tucoke hau toni hakuhi riu tucoke thabari ya makani ngi later ndira twaumire kuu guko majima ni kwa mwiritu guka kunywa cai town ino nene riu city riathiri riu hau niho ndahoteire kura na ndaikitie thimu yakwa haha uguo tondu gikuo kire urekira gitiri ngina mihuko ni makuo maya madera makuo mahana uguo na kinyamukia white jikirite uguo na tutari ndari natuo na tukuo twaku twothe twi bagi ka kure watiga tunini kure da makadi atigite ona kina ni nderite ngina mwiritu ucio mu Indonesia ngamwira Nur etagwo Nur ni ndona chance tutikona na ringi guku tondu wa maundu maya ndiragerera tho acio ri acio matiari na thina tondu nao mari keboy mari anja koguo ri o ni mari free riu nie na ni ndoka guku ri tukwe twakwa ndatutigire maji matuothe tugithie kunywa cai ndiari cua ni nguhota kura muthenya ucio ona ndiacire gina uhote kura tondu koni ndoi hena mbete ndagurite ya goldi na chaini na two earrings ndacigurite magana 200 riar cia kuu ngiuga reke ndicitige tondu ndiri cua ni nguhota kura no ndi hakuhi na riathi ni twaragi na mwiritu uria ngamwira riu no unjie ni raithi twathie kuu kunywa cai twiriko tugithambia indo riu na airitu aria ngi the meta wocagara Ritore ukwanda betaraga boche. Tuta go shagala. Du tuira shagala iringi kuri wajuragia tiriri. Niki we otararuta baya. Kiguo kiu kiiro. Ngamena tigana irani ndei wa heho. Kumbe ndi na meshi. Ni ndona guko taxi cihurite yo. Ni ndona guko matawa ni makanu thacio. Riu ndahuraga mathabu uria ngura. Njoe taxi hurire mwiritu uria anjire kuria ri na no wodekire tuikarite uku tukinywa cai ri riu atumia matikire na kuria ni gifts marahikurania na niguo mendete kuheana ma gifts maingi ndaumire uguo kamurango kahora na ndio ingina niku ngiuria mwiritu umwe uria twakorire ku ngimuria tiri guku gwetagwo atia akinjira gwetagwo Mazar Mazar kai gwetagwo Baradia Mazar niguo ndacokire kumenya thuthaini riri riu ndaikara weka fi ndaikara nire wacokire kumenya kuguo iri no niyo ndori ngiuma nja ngithie bara ngioya kiria ngirugamia taxi ikoragwo nyingi kuu mundu tari mugi ti mugi ni tondu riri ndarugamagia taxi yo na citirugamagia uguo taxi ya kuu ingiona mutumia no nginya irugame kana ni urathi kana ndurathi niguo moi riu ndarugamire handu keka taxi yo ngeka taxi yo iroka ihitukite ngicoka ngiona kaguka kamwe kamu Pakistani na taxi hindi wina hahu ndugakorererwo ndina hahu makite tondu riu ona ngiuma uguo ri muthuri wa kuu tondu ndamwonete ndakorire marugamite hau no nao matingiamenyire no ona kiabaya kiu nikirateithia mundu tondu no ona ndimugeni na nigukire cagara nyingi koguo matingiamenyire ndauma compound yao ndamahitukire hau na ngithie muno hiukite kamu ndukau ka taxi
Ndo magi ni ngai uroga magirira andu akitondo. Imagine gore andorire mucio ucio kinona ni ngona ni ma. Eh. Gutire handu mundu atangiuma. Ngai etikirite gutire handu mundu atangiuma. Ngithie ga taxi karuga mari. Ni ngithie kuhingura murango jikare mbere. Muthure ciakinjira. La la la. Duda. Rau gia jiko uyu uri atiriri. Yani kira mundu aratharu toro ndi muiru. Nikio ndero jikare duda jikara mbere. Kuba kimenyaga ku uhiki matikaraga mbere. Ni. Uhiki ndangikara mbere na driver. Nginya uikare duda. Ogegeita. Akoro murenge umoye no ucio ngioyo ucio ngioyo. Gutire hindu mungituika ati ni mukuya kiria. Gutire hindu ungituika ati ni uguikara mbere wi muhiki na taxi. Gikiuga haithuru we ona umene ni wiro wakwa ri fata ni ngirie korora ngirie. Fata ni njurire kuria. Fata ni njumire kuria. Kiingira kari. Thimu yakwa guthi kuhura ni irahura. Ndirahura ngira mundu atiriri he thimu yaku wi. Tuhure na bakube. Thimu yakwa ni ndiu niki yekite raini iria ndari nayo to ni ndakoretwo ndagurirwo raini ni mwanake uria wa kuria Hassan acio ni mani supportaga ni makoretwo magurira raini yaku witagwo STC na ni ndatumanaga credit muno to ni ndendaga kwari utuko ndagitoro ndaragiria miringitini riu wega waku mundu ni aheagwo room yake maita maingi kuria guthiu bahatike ni uheagwo room yaku no kwi andu mathia ringi ugakora mundu arakoma rungu gathi stairs ire room ni hore ikaraga ni hore ikaraga igucenjeria guo noho ore kujaga uguo ore thia ki uroge uke ukacitie ngamba no karikio kaka guo cia kucoketie kamuhukoine gaku ugacihitha nigetha riu niki hwaini ri kamatrisi kaigana karurimi uguo ri niko ri kujura na ngimatia gukina matrisi makomagira to carpet ati sini life eh ni life tu no dira musaria na ngirire ndage ndungiana gucoka kenja kovatheri tige ni ndu makiria indo cia riu ngigira ngari mundu ucio ngimwira atiriri hurira thimu to ni raini yakwa ndiu niki yekire ikiraga nginya kuoya credit ndiu kana ni hau ndakire nayo kana niki niguo of course we na attention ndiu uria gwathire ni aregire kuoya credit piu piu mundu ucio ngimwira he thimu yaku hurire muiritu akinjira thimu uri gugucharge 30 riyal 30 riyal hindi uri ni magana hakuhimana aranjitia ma Kenya ngiuga atiri na thina to ndakire na ciringi ya ngaigana ria kiri ngimwira ni sawa kuhurira muiritu ucio riu makiaria nake akimwira hari andi akimwira ukire hakuhi muno na kuri andi ukinyire ati eria thi ukire na njira iriku kana ni ufuatitwo ni thigari ngimwira niä macio mothe ndiå ä no niä nä ndora na ndä taxi nä mwä rä harä a kå ndehe rä u akä mwärä thä ra harä a kå thiä kå ndå gwetagwo jaradia ngä thiä mwä rä tu å cio nä we ndakorire andå ngä te aranyona nyumä te na kä nyamå kä a hwaiti å kä nyamå kä u meohaga å guo rä ndakiragwo kä a hwaiti gä a kå harå kia hau nginya nä ndahä te gå kå ngingo nä rugarä ä nä rugarä na gå tinda wohete akinyä te handå katungua nä kå u nakuo irio nä nyingä ndarorete ndaharaga å ruta kä ndarä må tungu rä u haha å guo nä å ndå wa gå tinda å hinganä tie å guo na kanyamå kau nä kanyitu rä u kagagå kera kangera rä u ndarä haha å guo na kä rema må irä tu å cio rä u anyona na kä nyamå kä u kä a hwaiti akä njä ra nä we wä na gä tamba kä a hwaiti må twe sawasawa mwä rä akå ige hau nä kä athiä må rä he nake nä aretigä ra ndigakorwo nä buatätwo nä thigari koguo arenda nä må ndå å cio nä athiä na he clear nä getha ahote kumä ra koguo ehithä te o kå u matuka-inä ma ä ria icio agä oka nake njoya na tå gä thiä rä u twathiä ngä anjia ngä etherwo wä ra må thenya wake rä ona ndä arekirwo å hurå ke ngä etherwo wä ra na ngä ona wä ra kå ndå kwega wa gå theria o må ciä inä o må ciä inä rä u acio nä makoragwo na connection tondå metagwo dalala yani we nä oya irä tu aingä matarä na wä ra na nä oä mamandamu maingä matarä na irä tu koguo no kå mahe amaheaga irä tu nake akarä hwo kä ndå kä nini ba må irä tu ngä twarwo kå ndå ngä anjia må cara å rä a ndambirio naguo kå u rä nä ngiri igä rä 2000 riyal na nä kå rä a ndä arehagwo magana manana rä u gå kå ndoka må cara wa 40 kå rä a ndä arehagwo 18 ngäamba kå rigwo atä rä rä karä atä a hwathi na no å theru tu no nona må ndå å rä a arakå rä hagoro tondå ndakå garimikä ire mapasipoti na kä na kä tena å menye rä u gå kå andå aingä makiuma rä må ndå aneanagwo å guo ndigå ire andå å thiaga å kora atä å rä ciragia nä onaakora nä gå te å rateagwo rä u ä ngä kä ruta wä ra kå u rä u na ngä kena må no tondå nä ndona rä u nä ngå hota gå save na ihenya na nyinå kä o na ihenya tondå rä u rä ciria rä akwa rä a rä save ange nyinå ke må ciä
ngigikena muno na ngimenyithia andu aitu ni ndirahotire kuma na kuria by the way Dora my mom ni ahurirwo thimu ni mwiritu uria mukost makimwira riu andu cio acio akoni wamwirire hurira mamu wao I umwire mwiritu ndari mokoini maitu maitu riu mwira makihurirwo thu na kenda koretwo ndamuhurira na ngamwira ni ndirauria kuguye tondu uria ngina ndiramuhuragira thimu ringi nguikara ngina wiki ithatu itari ndaheo thimu nigetha ndimwaririe koguo ni amenyaga ni njurite already ngikira riu mundu uria ndehokeire mbeca ciakwa ngimwira riu thaici ri ona ni kwega makiria tondu ndirani double maita mere moria riu ndathukumaga ngathukuma mweri umwe mweri wa keri mweri wa gatatu itari ndaumira ngacoka riu ndaumira ngutuma mbeca icio cinyingi arafu nona riu ndaumira ri ni ndirahota guthie gwetha mundu mukenya uria wina ID tondu ni riu nona kuria ni ndatigire ngina passport na ID tondu ngikinya ugwo ciambaga cikoyo ona ndocionaga na maitho ni ona ndikigura passport namba yakwa yari riku tondu hatiri handu ndamionire uria ndanyitire airport guku ukinya airport ya kuria kuoyo hatiri handu hangi ndamionire uraciona riu ngikimwira riu ri kinjigire njigira ngeikara kou mieri itatu mweri wa kana ri makirehe muiritu wa contract riu muiritu kwa contract riu uria woka to uria nani ndathie ndiuke koguo nona riu wira ucio githira ngicoka nyumba ngeikara thiku cigana na gugituika he handu harendo muiritu wa kuruga that is early 20 late 2015 December ine ya 2015 hau tondu ndambiririe wira 2015 December ine riu kou kwa keki ngeajia kuruta wira kou gwa keki hindi iyo ni woi kuruga keki kana nio magu train acha ndioi kuruga keki ona ki ona hanini ona ndari na guoya ndathire ucio tondu ni ndaiguire ni kurarihwo wega kwarihagwo 25 he ya ngiuga riu guku kurarihwo 25 riu kuu nikuo nguthie eko ndauma kwa manana ndoga kwa ngiri wathie tuko ngiri gathie kwa 25 ngiuga kwa 25 kuu nikuo nguthie ngiuga kabanga pambane nakuo ngithie na ngikionio kuruga keki ngionio ngina ku decorate ngituika so perfect ngina mundu ucio ucio akinyenda yani riu ndura twikire ni tani riu a hand over kuri ni tondu angiendire keki oyo the thonde kwa muthembo wothe ni ni andu magira mbica akanjire no ni rendo tha cigana riu ngina andu kuu ni manju riu kuu twathire tukikora twi a Kenya mugwanja airetu mugwanja na ni aguka na nja kwari no umwe tu a contract mu Kenya riu aya ngiothe ni mugwanja ni gwitwo kuma na nja riu acio ni majiraga riu keki ino kiti ni urathondeka ino ni yaku tondu ringi ni complicated irenda maundu maingi detailed no nginya ingierirwo ndimithondeke so ni kashika line kabisa uria tubeca turaingira ngiciria atiriri tubeca tuturi uguo riu twathire tukinyitana kuu ri ukaigua mundu akiuga ena handu ringi ena kamugunda ena handu ringi ena ka project ngiuga riu onani ri handu hakurikia miaka iri nyinuke ri ndiike kaundu I sukuma sukume ne miaka iyo iri ndiraugite nguikara ri ona no nyongerere kinye tatu na tondu riu ndi handu hega ndirateseka ri woikaikare jikaikare arafu taru no no guo ndatuikire ni ngumanja riu umenye hindi ndungituika ati ni ukuinuka na ucoke ndungiheo yani vacation ya tu ndi no ucoke no no ni watiga mama na passport kuria arafu ri ritwa riaku ni riaingira ati ni wora wira na wi koguo wainuka ni kudipotwo ni kudipotwo no horo na gucoka ringi no ucokire ringi after 2 years 5 years uguo na ringi angikorwo andu aku ni makuigirire kigenyo ri wikore ngira ni urohwo tondu kwina andu maigagirirwo kigenyo woro uguo ri marathi makauga ni waiya gold siju ni waiya mbeca siju ni watigire weka atia koguo ugakora ringi macira ni mongerereka ni ngiona na tondu ndiyo andu akwa uria maugire ri reke nyongerere time na tondu bado ndona wira mwega ri acha ni ongeze time ukaikai nyite kanyamu na ni ngiena kanyamu kena ritwa riakwa